Kuma mwaka wa 2012 famĩlĩ cia Ethari nguui matũrĩte mereirwo atĩ nĩ mekũgĩa na mugunda mwena wa Muloti kaunti-ini ya Narok, no kĩranĩro gĩkĩ gĩtigana kũhinga, na njĩra ĩno ĩkahũthĩka nĩ gĩtang'a kĩmwe arĩ gacĩraga gũtunya Ethari nguui arĩa makoretwo makĩruta mbeca thutha wa ingĩ. Ithabu rĩu rĩkĩrĩkana nĩ rĩkinyĩtie makĩria ma ciringi mirioni 20. Ciarutagwo tondu andu mena thina makĩrũmethere ciringi o mũndũ ngirinya ngirinya twethe kamũgũnda kangĩtũteithia, no twaruta rĩ tũtiĩ kũra ciatwarirwo ũcio ningĩ tũkĩrwo tũrute ngiringi magana matano twarikie netha tuingire marauga fake netha thirikari ingĩkorwo nĩ kũheana kĩndũ netha ĩtũririkane ĩtũhe kĩndũ. Ethari nguui arĩa mahutĩtio nĩ ngahĩha cia thutha wa ithurano cia mwaka wa 2007-2008 mabatiĩ kũheo eka 5 mũndũ thutha wa kũgũra shares na kambuni ya KNOVEC, ikinya rĩrĩa rĩamahete mwĩhoko mũnene wa kũgĩa na mĩgũnda yao. Marithiti ma kambuni ĩyo monanĩtie atĩ o mũmemba nĩ arĩhire ciringi 4,000 cia shares. No atwa marĩtwa ndarũmĩrĩre marĩtwa arĩa angĩ makĩheo mbeca icio rĩ tutinaheo. Rĩu twathiĩ kũrĩ we rĩ atwĩra atĩrĩrĩ ona hena marũa mangĩ arahirwo kuma mbunge oke atũthomera atĩ nĩ tũkũheo mũgũnda o mũndũ 2.5 acres na twagĩrwo mũndũ nyũmba na bedroom 3 hau tũragĩkena na hatũnie marũa tũtweka nĩ fake maimĩte kwĩ mũndũ gwĩtwo Rutich wa finance. Ethari nguui nĩ morotete mũikarĩri gĩtĩ wa KNOVEC Kimani ũrĩa ũrerikana kũnyitanĩra na atũrĩa nĩme nĩguo kũmatunya, kuona gĩkundi kĩu kĩa KNOVEC kĩandĩkithĩtio nĩguo gũteithĩrĩria thirikari harĩ mĩhang'o ya kũrĩha arĩa mahutĩtio nĩ nguui icio, no Kimani nĩ akararĩtie ũhoro ũyũ na njĩra nene. Kila memba wote ambaye atakuwa kwa Dorogo Group Ranch atoe shilingi 1000 ngapi? Na mlikuwa watu 3,000. Hatukuwa watu 3,000, ni kila mtu yule alikuwa na shida anakuja. Mundu beca ici etagia ri ndari na kamiti nĩ ateire ni kamiti nĩwe chairman nĩwe secretary na nĩwe kamiti. Kimani ndanahota gũtarĩria ũrĩa mbeca cia amemba cio ihũthĩkĩte, ona gũtuĩka nĩ agwetete atĩ gĩcunjĩ kĩa mbeca nĩ kĩahũthĩkire kũrũgamĩrĩra ngarama ya cira warĩ igoti-inĩ. Ũthuthuria makĩria ũkĩonania ũhotekeku wa atĩ gũtiarĩ cira ta ũcio. Ngiribotera mohoro gĩtaũ Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Kimani Ngunjiri.